TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwatinda atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Jesũ witũ? Niĩ nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Mwathani, na ndatinda ndĩ na hinya wa Ngai na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10 na nĩ tũgĩthiĩte wega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atwĩhokera gũkorwo twĩ kuo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ manene. Tũtiriganĩirwo nĩ mahoya ma mweri 5 December marĩa twĩtaga monthly prayers, na nĩ njũĩ no ũraririkana date, no nĩ njũĩ promo ĩyo nĩ ĩkamĩkwo sure nĩ yarĩka rũciũ nĩgetha ũikare ũkĩririkanagio. No tũkorwo na mũthenya mwega wa kũgoca Ngai, kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai witũ ngatho tũkĩhinga mwaka ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ twarĩtie na andũ aingĩ na magakorwo marĩ akenu na magakorwo mahotanĩirwo nĩ Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Ndikwenda kwaria mũno na ndikwenda kuga mũno, no nĩ kũrĩ andũ makoretwo marwarĩtie andũ ao mũno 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 mwaka ũyũ. Ndiagĩte andũ njuge 30 something, ketũmahe 33, tuge nĩ andũ 33. Andũ magĩte mwĩhoko na andũ ao nĩ ndwari. Andũ magĩte mwĩhoko na athuri ao na atumia ao na ciana ciao. No kũrĩ andũ magĩte mwĩhoko na aciari ao, na Ngai nĩ amaririkanĩte na akamahotanĩra, akamahonia, na Ngai ageka ũndũ mũnene. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu mwĩna ũira ũcio. Ngai nĩ ahotanĩte, ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Mwaka ũcio nĩ kũrĩ andũ Ngai ahonetie. Mwaka ũcio nĩ kũrĩ andũ Ngai ekĩire maũndũ. Mwaka ũcio nĩ kũrĩ andũ Ngai ahingũrĩire njĩra cia maũndũ manene. Rekei ndĩmwĩre, kũhonerio mũthuri nĩ kĩama, kũhonerio mũciari nĩ kĩama, kũhonerio mwana waku nĩ kĩama kĩa Ngai, ti hinya witũ. Ũguo twĩna ũndũ wa kũgoca Ngai na tũmwĩre nĩ wega. Ndũkende kũrathĩrwo tu, enda nginya na kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, ũmwĩre nĩ thengio Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa mwĩrĩ na nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa ũhete. Nĩ Ngai ũhonanagia, ona ti niĩ kana kanitha, nĩ Jesũ Kristo wahũrirwo mĩtũnde wiki. Ũguo twĩna ũndũ wa kwambararĩria Ngai, ona niĩ mwenyewe ndĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, na ngakorwo njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekĩte ũndũ mũnene mũno ũtũũro-inĩ wakwa. Na ngera Ngai nĩ thengio tondũ mwaka ũyũ ingĩrĩ mũthike, na andũ aingĩ thainĩ mena ũira ũcio, matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy, na Ngai akũrathime mũno. Nĩ ũrũĩte mbara nditũ mũno yakwa, ona gũtuĩka nderagwo ngũingate na ngerwo nĩ ũhoyagĩra andũ amwe ũru makue, no ndarũthĩrĩria ngakĩona no kĩgenyo, korwo nĩ thikagĩrĩria igenyo kũngĩkorwo gwĩ kũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ona niĩ ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ariũ na ithe witũ gũkorwo kanitha-inĩ nĩ ageri ngero, Ngai agakũhonokia, ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Kĩu nĩ kĩama.
matumitwo nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe kana nĩ arata aku hakuhĩ. Kĩu nĩ kĩama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwaka ũyũ Saitani atũbangagĩra tũthire. Saitani abangaga tũrĩkie mwaka ũyũ tũtarĩ na athuri na tũtarĩ na atumia na tũtarĩ na ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwaka ũyũ ndirataraga ngona na ũguo Nding'ũri onire road accident njũru mũno na bikibiki ya mũrũ wa ithe. No Ngai akĩmũhonokia. Mwaka ũyũ noguo bikibiki atunyirwo yake. No andũ a bamĩrĩ. Na agĩtwo kũndũ kũrĩa angĩũragĩrwo. Ngĩmwĩra ndũgathiĩ no tigane nayo. Na nĩ tũmĩonaga hau Kĩrigiti. No nĩ gũcoka. Ũguo rĩ nĩ kũrĩ na kũndũ tũhonokeirio ciana ariũ na ithe witũ. Nĩ tũhonoketio nĩ Ngai. Nĩ tũgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Nĩ tũrũĩrĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩekĩte maũndũ mega. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai mwaka ũyũ na waritũha ona watũteng'eria mũno mwaka ũyũ, no nĩ ndamwĩrĩte mwĩohe tũratũtwara ba korwo no mũririkane. Mwĩkĩre tũratũtwara ba na mũtuohe ndigi wega. Ndiamenyaga nĩ niĩ ngwamba kumbuthũrwo. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega mweri 5 December, tondũ ũrĩa tũrabangĩirwo tiguo kũraikarire. Ũrĩa kũracoretwo Ngai nĩ aratharirie mĩcoro ĩyo yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwaka ũyũ noguo tũthũkĩirio marĩtwa mũno online. Na no ũraingĩra ũgakora andũ meho akũhunjĩrio kiugo kĩa Ngai. Na indo iria ũtete Ngai nĩ egũcicokia. Ndũkae kũmaka. Ona iria ũhũthĩrĩte na thibitarĩ Ngai nĩ egũgũcokeria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ nyonete mawĩko ma Ngai na nĩ nyonete hinya wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndatinda kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kwa Pastor Ann na ngakĩgoca Ngai mũno. Na ndagĩkora maitũ witũ hau na ndakĩonio harĩa mũgũnda wa kanitha ũkĩrĩ. Kĩu no kĩama. Ũguo kwĩna ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho na kwĩna ũndũ wa gũtũma twĩre Ngai nĩ wega. Ndikuona na reke ngwĩre igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩohoraga. Ũkai twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Na nginya na hau hatigarĩrĩire acio me itanda-inĩ ndĩretĩkia nĩ mũkwarahũka na nĩ mwarahũrĩtwo nĩ Ngai. Na ndũkae gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwaka ũyũ Ngai nĩ arathimĩte andũ na mĩgũnda. Ngai nĩ arathimĩte andũ na nyũmba. Nĩ hingũrĩte nyũmba 9 mwaka ũyũ. Nĩ hoeire ngari 10 na kĩndũ mwaka ũyũ. Nĩ hoeire title deed. Nĩ hoeire manyũmba marĩku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ũguo kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Rekei tũcokerie Ngai ngatho. Twĩre Ngai nĩ thengio. Twĩre Ngai nĩ thengio.
na ndũrĩ na thirĩ wa Ngai, Ngai ndarĩ na thirĩ waku, nĩ akũrĩhĩte na mĩhũmũ ĩno na muoyo wa tene na tene ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra. Ũguo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mweri 5 mweri wa Disemba tugakorwo na ũtungata wa mwanya, ũtungata wa mwanya. Tugakorwo na deliverance, tugakorwo na ngatho, tondũ na harĩa twĩrĩgĩrĩire na harĩa tumĩte nĩ Ngai. Nĩndũnganire na hunjia maigana na ũmũthĩ kũrĩa Gĩthũngũri taũni, na manjĩra nĩ matũbuatire mũno mũthenya wa monthly prayers ĩyo ĩngĩ, na Ngai amũrathime inyuothe mwanyitanĩire na ithuĩ. No revelation ĩrĩa magĩire nayo nĩ ya kũrĩa mbere, tondũ oigire kũrĩa mbere ti gũkoroka. Ũguo tũkĩambĩrĩria kũhoera maũndũ ma mwaka wa 2026. Mũtungatĩri ũmwe anjĩrire nĩ agĩire na that revelation, na akĩra Ngai amũteithie gũkinya gatene kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrĩa ũkũiguagĩra ũiru nĩ tondũ wa ũtungata waku, tondũ muonaga mbara cingĩhĩte ũguo, cingĩhaga nĩ tondũ wa ũiru wa ũtungata. Tondũ muonaga ũrũrũ ũingĩhĩte ũguo wa kũũraga na kũnina, nĩ ũiru wa ũtungata. Ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru nĩ tondũ wa kĩheo gĩake. Ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru nĩ tondũ wa ũtungata wake. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe nĩ ndona nĩ kũrĩ andũ marakiuga ũguo nĩguo, haleluya. Nancy Wanjiku aroiga ngũmũnogoci icokerere Ngai. Wateremina aroiga, Wangũi aroiga nĩ nyonete ũhoti wa Jehova Rafa. Nĩ ma Wateremina nĩ ndaririkana. Kweli na twĩkĩrĩko nĩ ngũkwĩra we, Ngai witũ akũhotithie maũndũ mothe. Thengiũ kwĩ Ngai. Nĩguo ũguo Wateremina aroiga nĩguo arĩ o bũrũri wa Turkey. Kwĩna mawĩra maingĩ mangĩona tũtangĩhota gũtarĩria. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ mwaka ũyũ. Nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ rĩmũkenagia. Harĩ ũthekirie mũno, anjĩra niĩ nĩ ngoka gũcokeria Ngai ngatho, na mũtigae kwenda gũthekia andũ a Ngai. Tondũ onakorwo ndĩna thirĩ wa mũgũnda, rĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wa title deed. No acio nĩ andũ arĩa makĩrĩ hakuhĩ mũno naniĩ, acirika akwa, na ndatheka mũno ndakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ no ũũgĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Na hau ũkinyĩtie kũrĩha ndũkaigue wĩna thĩna, no ũkũrĩha. Na ũrathiĩ na mbere na kũrĩha, thiĩ na mbere na kũrĩha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ndeciragia no one iratathi rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ta title deed. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na arĩa moragia mĩgũnda ya Malindi ti mĩthiru ĩrĩ okuo, nĩ tũtigĩtie ta ĩka 800, na Ngai nĩ atũhotithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũcio 800 ndĩrenda kũũneana na blocks, tondũ nĩ kũrĩ andũ mara request cia mathukuru, cia mathibitarĩ, na ndigũkĩaga gũtigĩria arata akwa. Ngai witũ no mwega.
na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ũraciegeka atĩ waithĩra witũ na sharing inawekwa pending iraigwo pending atĩa? No ũramĩiga rĩu pending nake ũyũ? No ũrathũkia wĩra wa waithĩra maitũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana rĩu nĩ mwena witũ kana nĩ mwena waku, nĩ kũrorwo. Tũtikoragwo na thĩna ũcio wa mũndũ ona ũrĩkũ gũkorwo tũgĩgĩshare kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ wĩna ũira, na nĩ njũĩ ũngĩtua kwandĩka haha rĩ no uge wĩna ũira, tondũ Ngai nĩ akũhotanĩire na ũndũ mũna. Na no nyende ona ũngĩhota rĩ share ũira waku na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ mekĩirwo maũndũ manene. Na harĩ ũndũ ũmwe tu ndĩrerire Ngai, ndakanareke ndĩtĩe. Onakorwo nĩnyoneka ta ndĩ mwĩtĩi, arĩa manguhagĩrĩria nĩo mangĩkĩruta ũira. No Ngai ndakanareke ndĩtĩe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wake. Ndakanareke thinĩkanie mũndũ. Na arĩa methinĩkanagia, arĩa mona ta mathinĩkanĩtio nĩo methinĩkanĩtie. Bwana asifiwe sana. Na no gũkĩrĩ andũ angĩ makĩendaga gwathana. No rĩu mũndũ angĩkĩenda gwathana na angĩenda kũneneha, kũrĩ andũ makona power angle. Rĩu mũndũ angĩkĩnyotera ũnene, mũndũ nĩ agĩthondekaga gacigĩrĩra gake nĩgetha akorwo nĩwe mũnene kuo. Na rĩu andũ tacio ndũngĩkĩmoria. Bwana asifiwe sana. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũrona Ngai agwĩkĩire mwaka ũyũ. Nĩwona mbũtũ ĩno ndĩrenda twarie ũhoro wayo? Nĩ bangĩte mwaka wa 2025-26. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũthikĩrĩrie na ũnjigue. This time round hatirĩ gũthaitha andũ na hatirĩ gũthaitha mbũtũ ĩno ya mũcukani. Nĩ tũmenyete ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũhana. Nĩ tũmenyete wega ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũhana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Na angĩkorwo nĩ ũhĩtĩirie mũndũ, ndũkanauge ta mũtumia ũngĩ wathire kwaria handũ hangĩ akiuga njoherwo, akĩrwo niĩ ũcio ndingĩmuohera na ngũhunjia Ngai itekuohanĩra. Ndũkahane ũguo. Ohera mũndũ o wothe ũkũhĩtĩirie. Jesũ ndatigĩtie haraihu kũgĩra kanitha. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. No gĩthũa mũndũ angĩkwĩra ndohanagĩra ũkamenya nĩ wothamaki ũrĩa ũngĩ wa nduma. Jesũ mũtharaba-inĩ oigire mohere mati ũrĩa megwĩka, mati ũrĩa mareka. Mũrũ wa Ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Saitani nowe ũtohanagĩra, no andũ a Ngai nĩ mohanagĩra. Lekia tata wanyu ũcio ũkuĩte, lekia mama wanyu, lekia mũndũ ũcio ũkuĩte, tondũ ihinda rĩa gũka kwa mwathani witũ Jesũ Kristo rĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndona mũtirenda gũshare maũira manyu na niĩ ũmũthĩ, ngũgĩciria hihi nĩ mũgũgĩshare mathaa mangĩ. No nĩ njũĩ kũringana na ũrĩa njarĩtie na andũ nĩ monete mwathani
na andũ nĩmonete hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ndoiga nĩguo. Ndĩrenda twĩcirie niĩ nawe ũrĩa tũgũtharĩkĩra mbũtũ ĩno ya mũcukani, tondũ ĩbangĩte ĩrĩ gakundi gakundi. Na kĩrĩa ĩroiga nĩ gũthugunda maũndũ ma waganu, na thĩinĩ rĩ nĩũrona andũ ũĩ, thĩinĩ wa gakundi-inĩ kau. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩũrona andũ ũĩ, na andũ acio rĩ marathugunda waganu, marathugunda gũkũng'ũria. Tareke twambe tũthome o kiugo kĩnyinyi thĩinĩ wa Thaburi 75 kamũra-inĩ ka mbere, tũingĩre ũhoro-inĩ ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ ngatho twa gũcokeria. Nĩ twagĩcokia ngatho nĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ. Andũ magakĩmemerekia maũndũ ma magegania marĩa wĩkĩte. Ũguo kũmemerekia maũndũ ma magegania marĩa Ngai ekĩte nĩ wega. Kũmemerekia riri wa Mũrungu nĩ wega. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 75. Ngai nĩ ngatho twa gũcokeria. Nĩ twagĩcokia ngatho nĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ. Andũ magakĩmemerekia maũndũ ma magegania marĩa wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ ũtũhonoketie Mwathani. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma diviners. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ marĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma arogi a kĩroho. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma Gonaragũri na Akalidei. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma oragani, ona matũmĩtwo makanitha-inĩ. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma oragani. Ngai nĩ thengiũ, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ marĩtwa maitũ gũthũkio na kũhakwo ndoro, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twakwambararia mũno Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aitũ na atumia aitũ kũrwara, na ũkamahonia tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũhete andũ aya manyũmba matarĩ ma gũtunyana. Nĩ ũhete andũ aya mĩgũnda ĩtarĩ ya gũtunyana. Ũguo nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ ũhotithĩtie andũ aya kũrĩha mathirĩ mao, na arĩa matarĩhĩte no mekũrĩha. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thugundo ciothe irathugundwo nĩ andũ arĩa aganu, Ngai nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũciguũrĩtie na ũgacionania. Thugundo ciothe irathugundwo nĩ andũ,
nigetha matuhukie matung'urie nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũguũrĩtie na ũgatuonia ũrĩa tũgwĩka. Ngai wĩ wa magegania. Maũndũ marĩa mahithĩtwo ma 2026 nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũmaguũrĩtie. Niĩ ndĩrakwĩrira nĩ kwaria ndĩaragia tondũ ũhoro ũyũ wa Ngai anjarĩria, Ngai anjĩra ũkai ndĩmũrathĩre, ũrathi ũroiga nĩ wĩingĩhĩte tũnua-inĩ twa andũ mũno, no ngoro thĩinĩ andũ nĩ maramenya nĩ maheni, ciĩko nĩ irarega. Ngai nĩ atũteithie twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia kana kĩgarũrũke, twarie ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtegũcenjia kana ũgarũrũke. Tũthome kiugo gĩkĩ tondũ mwene kĩo nĩ mũnene ta kĩo, na kĩo nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Na nĩ kiugo gĩtũgĩrie nĩ mwene kĩo, na mwene kĩo nĩ agĩtũgĩrĩtie, na kĩo nĩ gĩtũgĩrĩtie mwene kĩo. Haleluya. Atĩ Ngai nĩ ngatho twa gũcokeria. Nĩ twagĩcokia ngatho nĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ, andũ magakĩmemerekia maũndũ ma magegania marĩa wĩkĩte. Rekei tũmemerekie hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai na ũhotani wa Ngai, na kũrĩa tũcoreirwo ikuũ na iroto-inĩ tũtarataũkwo, Ngai nĩ acithatĩtie. Haleluya. Kũrĩa andũ maranyitana moko makahoya, kwĩ ngurubu ya atumia manyitanaga makahoya, no nĩ wega tondũ erĩ ao nĩ makĩnjĩraga tũratũngana hĩndĩ ĩna na tũrahoera ũndũ mũna, na mũno mũno nĩ tũnyitanĩte moko nĩ tondũ waku we gĩthirĩ kwanja. Haleluya. Ngai nĩ thengiũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ mahoyaga nĩ tondũ wa wega, kũrĩ mahoyaga nĩ tondũ wa ũru. Anjethainĩ mahoyaga nĩ tondũ wa wega, arĩa ndĩ nao mwena wa Kataro mahoyaga nĩ tondũ wa wega, arĩa me Saudia na Bahari na kũrĩa kũngĩ mahoyaga nĩ tondũ wa wega. Na hana nĩ ũkirĩte mũno wa Bahari, nĩ kũnjĩra kũrĩa ũthiĩte, ndikwĩrĩgĩte. Ngai witũ akũrathime mũno. Ngai witũ nĩ mwega, ũguo twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na Ngai gũtũguũrĩria ndundu cia mahoya marĩa tũrahoerwo moru. No ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũhoera mahoya moru. Saitani nĩwe ũhoyagĩra mũndũ rũtha nĩgetha amũnyarire. Athire kũhoera Jobu mahoya moru. Haleluya. No ndĩrerire Ngai ndakaheane rũtha rwa tũnyariirwo. Ndũgamĩte mwanya-inĩ biũ na ngaria na mũnyũmbi, ngamwĩra githĩ tiwe waheanire rũtha hĩndĩ ya Ayubu? Ndũkaheane rũtha igũrũ rĩa andũ aya, ndũkaheane rũtha igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndũkaheane rũtha igũrũ rĩakwa. Githĩ ti Saitani ũhoyaga rũtha nĩgetha nyarire andũ a Ngai? Ndiũĩ kana nĩmwagĩa na that revelation. Tengerai mbere mwĩre Ngai ndũkahe mũndũ ũngĩ rũtha, ndũkahe Saitani rũtha anyarire. Ndũkahe Saitani rũtha anyarire. Na nĩ ũkũigua kĩhunjio gĩkĩ kũndũ kũingĩ, no nĩgetha nginya hau harĩa nginyanĩtie na Ngai, Mwathani Ngai witũ arogocwo, nĩgetha tũkinye hau harĩa tũkinyanĩtie na mũnyũmbi. Ndũngĩmona kũu barabara ũthiĩ ũcinũre Ngai ta Musa. Haleluya. We nĩ niĩ ndagĩtũmĩte andũ magĩo mahu maciarwo, niĩ matikũngia rĩngĩ. Ndũngĩmona kũu kĩoro
uke wambirie gucinura Ngai hau akoigu ni ugukua guthira biu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aria andu ake aria mamuiguithagia na aria maranageria nake na akamaigua ona matari atheru. Ngai akamaigua tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ene turaiguana. Amen. Ndona andu a Ngai ni macokia. Waithira niga Margaret Gatuiga onani ni nyonete Ngai akihingura maundu makwamite. Amen. Haya. Niĩ nĩ nyonete kĩama kĩa my daughter arwarĩte TB na akarĩkia full days. Kĩu nĩ kĩama. Ndũkairie ũndũ wothe wĩkĩirwo nĩ Ngai. Ndarutirwo ũira oro rĩu. Nĩ mwaka ũyũ nĩ 2024 nĩ mwaka wanditũhĩra mũno makĩria. No ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndũkamake Julia Njerũ na nĩ ũndete mũno Julia. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hallelujah. Ndarutirwo ira nĩ mwanake ũmwe anjĩra nĩ okĩte Mandel Players no ndarũgamire handũ hageni. Anjĩra areretwo wa single mom na nowe kwao wa mũmwe. Na njĩra mamu wao nĩ mwĩtĩkia mũno na nĩ mũhoi Ngai mũno na nĩ makoretwo magĩkĩnũmĩrĩra ũrĩa akĩnjĩra. Anjĩra kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũhoya hamwe nao nĩ ihinda rĩa mĩeri ta ĩrĩ ũguo. He cira ũtũrĩte ũmaritũhĩire. Ndenda gũkũhe ũira. Cira ũtũrĩte ũmaritũhĩire wa gũtunywo indo na gũtunywo mĩgũnda nĩ ankosi ciao. Na guka wao nĩ agaĩte na cũcũ wao akagaya no dokumenti kanengerwo mama ũmwe wao mũkoroku. Nĩ okĩte na dokumenti icio Mandel Players na tũkĩhoya na atĩ rĩa mbere acigĩrĩire TV-inĩ ũguo ngĩhoera mabataro ma andũ repeat yekĩrĩtwo Mandel Players. Agĩcigĩra TV-inĩ ũguo mena mamu wao makĩrĩrĩra Ngai me kanyũmba-inĩ ka mũkomboro. Makĩra Ngai okorwo mĩgũnda ĩno nĩ itũ baba tũnengere. Na twetĩkia na wĩtĩkio wa Archbishop John Githire nĩguo twarũgama naguo nĩguo gũtũma tũcokerio mĩgũnda. Maũira mangĩ nĩ marĩũkaga no nĩ nyendaga kũhitha mũno nĩ tondũ Samson ndatindire agĩthiũrũrũka na rũthĩa rũrĩa oragire andũ naruo 3,000 nĩ kũrũiga rũigire thĩ. Na ndirenda kũpruvĩra andũ wrong kana pruvĩre andũ nĩgetha metĩkie. Wa gwĩtĩkia nĩ etĩkie. Anjĩra Monday nĩguo metirwo nĩ mama wao. Mama wao othe marwarĩte stroke atatũ. Ũmwe akĩrwara rũcinĩ rwa thaa 2, ũcio ũngĩ akĩrwara rwa thaa 7, ũcio ũngĩ hwainĩ agĩkoma akĩrwara stroke na stroke njũru mũno. Na ndagũthomithĩtie ũhoro wa mĩrimũ ya stroke. Ngĩkwĩra ya mahũra ma Ngai nĩngwenda ũndirikanie ndakwĩrire ĩhũraga mwena ũrĩkũ na ya ndwari ĩhũraga mwena ũrĩkũ stroke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa monire ũrĩa gwaikara makiuga nĩ tondũ twathinĩkanirie mwarĩ wa maitũ na nĩ ahetwo indo nĩ baba na nĩ ahetwo indo no maitũ. Kĩi ndĩmwĩre indo ici muonaga ikĩrũĩrwo nĩ njũru. Na nĩ kũrĩ andũ me ngoro ya gũtunyana na matimakaga. Mendagia nginya mĩgũnda yene na matimake. Na tio marutĩte ona ciringi. Makendia makamĩanĩra hau makandĩka land for sale. Ona nyũmba ciendagio biũ ciene. Mwanake ũcio anjĩra rĩrĩa mahoire na nyina. Na rĩrĩa nkosi ao magereire ruo-inĩ rũu makĩmeta. Makĩmera twetherei mũhunjia tũhoere.
twetherei muhunjia tuhoere to ti kawaida brothers kurora murimu umwe na makimwira tutikwenda hujia TV-ini tukwenda hujia kanitha mwanake akimera acia TV-ini no makao makanitha-ini gutiri kanitha witagwo TV ni kuthekete ngoma mbaru TV yetagwo TV na kanitha aria mahunjagia arĩrĩria hujia kanitha wa TV kai arathime mwanake ucio ni gutwarĩrĩria tondu na maturumĩtie tukarora na hamwe abu tuoneka ta tarĩ mbeca turetha no kuria kũngĩ ikĩrutwo icioneka tarĩ mbeca irendekana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩtũgũciĩtangia tondu no nginya mwake makanitha mũkũrutanga kwanja gũkũ nĩ mũkũrutanga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku marakiaria mwanake kujira nĩ macokeria indo ciothe ajira ũmũthĩ githaa gĩa thaa 10 ndĩ Kasarani nĩ macokerio indo ciothe na cira wathira na bara ciathira rĩu kũnjĩraga atĩrĩrĩ tondũ ankomati arĩ oru nĩ caitani wa maingĩrĩire rĩ ndũkĩmahoere mahone ndamwĩra nĩ ahonu nĩ ndamwĩrire he mũtumia ũmwe wa gathanjĩ mũrata wakwa na nĩ mamu wa mũhunjia ndarete kĩroho na nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria me mĩtambo-inĩ atigĩirwo mũgũnda nĩ mũrũme na taito ndi ciothe na akĩrwagaĩra mũiruwe ũrĩa mũkũrũ tondũ mũiruwe ũrĩa mũkũrũ ndakĩgĩaga ciana nowe nĩ akĩrĩ na ciana akĩrega akĩrwara aiganire karamu gaka akĩndumanĩra thiĩ ndĩmũhake maguta ma mũico ona riboti itanyitĩte hĩndĩ ĩrĩa ndaikaraga Azimmerman ngĩciria nĩ ngũkĩra tene thiĩ thome gathanjĩ AIPCA ngĩmeraga nĩ ihinda rĩakwa ikinyu rĩa gũthiĩ no nĩ ngwamba kũgerera mwarĩ wa ithe witũ ũcio na nĩguo ndekire akĩnjĩra ũguo riboti anyona rĩ akĩrwo ĩhĩ mũhunjia haha ndagĩkinya akĩrwo ũguo nĩ ũranyitire riboti ngakĩnjũria ũguo nĩ ũranyitire riboti kĩmũria riboti ĩrĩkũ niĩ ndirĩ mũndũ ũnyitĩte riboti yake nĩ kũigua ndĩraiguire thĩinĩ wakwa nĩ ndĩrabatara gũka gũkuona akĩnjĩra nĩ ndĩratũmanĩte na ndĩratũmĩte ng'ania na ngamũhe tigiti oke nginya kũu ũkoragwo Zimmerman akwĩre ũke ũhake maguta ma mũico ngĩmwĩra ndirĩ ho kũrengarenga matukũ maku na mũtigacoke gwĩtĩkĩra maguta ma mũico ndungata cia Ngai gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũkũrengarengera ona ndagĩka ona ĩmwe tiangani ũrĩa rwarĩte atenga rĩu rĩ tondũ akĩmenya nĩ witũ na Ngai nĩ twakuohora cindwe pepo ya rangi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkanetĩkĩre ũhoro wa maguta ma mũico gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũkũhaka maguta ma mũico nĩwe wĩna matukũ maku atĩ nĩ tha arakũiguĩra ndangĩkũhaka maguta ma ũkĩre maandĩko makiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 5 ti ihũa rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thoma wega thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 5 kwanjĩrĩria verse 13 kana ũthome yothe mũtumia ũcio agĩkĩnjĩra rĩu ngwendaga ũhake maguta ma mũico ngĩmwĩra ca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ndũrabatara mahoya nengera mũiru waku indo ciake ndũrĩ mũrwaru mũnengera mũgũnda wake atĩ agĩũkĩria mũtwe ndĩmũne rĩu niĩ hone ngĩmwĩra mũnengere ũhone ndakwĩra ahũrire thimũ hau ona no niĩ mũtũmani kwĩ Safia wa gwitũ woĩkaine mũno athuri arĩa tene wana harĩa handũ hetagwo Gĩtuamba agĩtũmanĩrwo natũmanĩrwo Monday ĩyo mũtumia ũcio akiuma gĩtanda kĩi ndĩmwĩre mawaganu mangĩ
kana mĩrimũ ĩngĩ nĩ ya mawaganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu mwanake ũcio gũkĩnjũragia rĩu rĩ, anko witũ nĩ mekũhona tondũ tũtikĩrĩ na anko angĩ. Niĩ ndikĩrĩ baba, ndirĩ bathabiga, no ndĩmende tondũ nĩ caitani wamaingĩrĩire. Ndamwĩra acio mekũhona, macio moko mekũnyoroka. Tiga ũguo maraikara hau ta tũtuni tũrĩa twĩrwarithagia, mekũnyoroka kwa hinya wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Kei ndimwĩre kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Kwĩ Ngai ũhonanagia na kwĩ Ngai ũiguanagĩra tha. Ũguo mũtigetigĩre, mũtigetigĩre. Na ndũkanamake kana wĩtigĩre ahoi mĩhianano. Ona mangĩkorwo me kwanyu mĩciĩ, kwanja mangĩkorwo me kwanyu mũciĩ no mang'warũranie wega tondũ me territory-inĩ cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rekei tũgĩe na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Hau nĩho tũrĩ. Na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Niĩ nĩ nyonete kĩama kĩa Maisana ararĩ na accident ya ngari na Ngai aramũgitĩra, no ngari nĩ write off. Hey, nĩ Margaret Oliversen nĩguo aroiga. Ngai akũrathime mũno Margaret na gwĩke wega. Hallelujah. Laini ya kerĩ ĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ndakinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩathe, niĩ nĩ nduaga ũhoro o ũrĩa kwerekereire. Ndakinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩathe, niĩ haleluya, nĩ nduaga ũhoro o ũrĩa kwerekereire. Thĩrĩ, gwata arĩa othe mamĩtũire, ona ĩngĩtuĩka nĩ twekũkĩte, niĩ wa gũkindĩra itugĩ ciayo. Ũcio nĩ mũgambo wa mũrĩithi mwega. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ta thikĩrĩria ũigue. Laini ya kana, arĩa erahi, mũigue inyuĩ andũ arĩa mwĩtĩaga, arĩa erahi ndĩmeraga atĩrĩ, tiganai na mwĩraho. Arĩa aganu ngamera, tigai kwambararia rũhĩa rwa waganu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Arĩa aganu ngamera, tigai kwambararia rũhĩa. Arĩa egani, arĩa erahi ndĩmeraga atĩrĩ, tiganai na mwĩraho. Arĩa aganu ngamera, tigai kwambararia rũhĩa rwa waganu. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya gatano, tigai kwambararia hĩa cianyu na igũrũ, tigagai gũkĩaria mũmĩtie ngingo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ momagia ngingo nginya haha ũguo makagĩa na mũgũtha, haha ũguo makagĩa na nginya mĩgũtha. Ũkona mũndũ ona nĩ akũrire arathiĩ akururĩtie kũgũrũ na mĩaka 29 na nuthu, tondũ wa kũmia ngingo ya ũru. Hallelujah. Tondũ wa kũmia ngingo ya ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ ũndũ rĩ, ti na irathĩro-inĩ kana ithũĩro-inĩ, ona ti na werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Haiya. Thank you, Ngai. Nĩ ũndũ rĩ, ti na irathĩro-inĩ kana ithũĩro-inĩ,
ona ti na werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. No igua ũtũgĩru umaga kũrĩ Jehova. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 7. No rĩrĩ Ngai nowe mũtuanĩri. Ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Niĩ Ngai ndahoya gũtũgĩrio tũre ũndũgĩrĩtie, no tũrĩ tũgĩrĩtie kanitha ũyũ. Amen. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 8, na ũhoro ũyũ no wone thĩinĩ wa raini ya 8, no ũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, no ũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Jeremia, kũguũrĩrio. Nĩ gũkorwo guoko kwa Jehova kũgwete gĩkombe, na ndibei nyene ĩhũyũkĩte o kũhũyũka. Kĩiyũre ndibei ĩrĩa ningĩrĩrie, nake akĩmĩkerũra. Gwata kĩnyita kĩayo, andũ arĩa aganu othe a thĩ no kinya makĩinĩkĩrĩrie manyue. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ niĩ rĩ, ngũtũũra nyumbũraga mawĩko make tene na tene. O we Ngai wa Jakubu rĩ, no ndĩmũkumagie na nyĩmbo. Atĩ nĩ gũkorwo guoko kwa Jehova kũgwete gĩkombe. Guoko kwa Jehova kũgwete gĩkombe. Atĩ nĩ gũkorwo guoko kwa Jehova kũgwete gĩkombe. Gĩkombe gĩkĩ rĩ, nĩ gĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ na ndibei nyene ĩhũyũkĩte o kũhũyũka. Kĩiyũire ndibei ĩrĩa ningĩrĩrie, nake akamĩkerũra. Nake akamĩkerũra. Gwata kĩnyita kĩayo, andũ arĩa aganu othe a thĩ no kinya makĩinĩkĩrĩrie manyue. Tarekei twanĩrĩre na mũgambo mũnene o harĩa mũndũ arĩ. Thĩinĩ wa raini ya 9, Thaburi 75. Ĩndĩ niĩ rĩ, ngũtũũra nyumbũraga mawĩko make tene na tene. Nĩkĩo tugire nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũcokeria Ngai ngatho, kũgoca Ngai, kwambararia Ngai, deliverance, maũndũ mothe. O we Ngai wa Jakubu rĩ, no ndĩmũkumagie na nyĩmbo. Ngai wa Jakubu rĩ, no ndĩmũkumagie na nyĩmbo. Ĩndĩ niĩ rĩ, ngũtũũra nyumbũraga mawĩko make ma tene na tene. O we Ngai wa Jakubu rĩ, no ndĩmũkumagie na nyĩmbo. Nĩ waigua. Ũguo twĩ na ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 10. Nacio hĩa ciothe cia andũ arĩa aganu nĩ kũrenga ngacirenga. Hĩa cia waganu Ngai tũrenge. Bwana asifiwe sana. No hĩa cia arĩa athingu rĩ, nĩ kwambarario ikambarario. Mwathani ambararia hĩa cio thingu na ũtheru waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Coka na harĩa tuma. Nĩũraririkana harĩa tuma? Thĩinĩ wa Ezekiel 11. Na tũcokere haha nĩgetha ũnyite wega. Ona ningĩ Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro. O kĩu kĩrorete na kũu mwena ũcio wa irathĩro. Na atĩrĩrĩ, hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25. Aya nĩo ndenda twĩcirie ũhoro wao mwaka-inĩ wa 2026. Gũtiramakania nĩ ngurubu ĩhana atĩa, ĩkũbangĩire ũru.
gutiramakania ni andu matunganite mohete itamba ihana te marakuhoera uru kana mekirite makunia mahana te kana mithuru ihana te gutiramakania no thiini wao ri uririkane ni haroneka mundu gwitwo Jazania wa Azuri Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ hagĩkorwo harĩ andũ 25 na thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri na Pelasia wa Benaia nao marĩ anene a rũrĩrĩ nake akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ aya nĩo mathugundaga waganu ũguo andũ aya nĩo mathugundaga kũhukia iheo iria ciĩ thĩinĩ wa andũ andũ aya nĩo mathugundaga kũhukia mĩgũnda ya makanitha andũ aya nĩo mathugundaga kũhukia wĩra wa Ngai na makoragwo kũndũ guothe thĩ makoragwo rĩera-inĩ na magakorwo thĩ nyũmũ meharĩrĩirie kũhukia wĩra wa Mwathani atĩ hau mũromo-inĩ hagĩkorwo harĩ andũ 25 na thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri na Pelasia wa Benaia nao marĩ anene a rũrĩrĩ ũguo andũ arĩa maratũngana gatagatĩ-inĩ ka andũ 25 nĩ andũ moĩkaine thĩinĩ wa ngurubu-inĩ ĩno nĩ harĩ na Jazania wa Azuri ũguo nĩ mũthuri we amũra gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa angĩ torĩa we amũrire gatagatĩ-inĩ ka Nehemia ka mũndũ gwĩtwo Jeremia ũrĩa your friends nĩ mũrata wanyu inyuothe brother Hanania mwĩtaga atĩa Bwana asifiwe sana agĩũka kwambia gũthatia ũrathi wa Jeremia na akĩheana mĩaka 2 Ngai witũ nĩ atũteithie na nĩ maroneka marĩ anene a rũrĩrĩ athuri aya no rĩrĩ nake akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ aya nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira ma itũũra rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mahotomagia nginya macira ma makanitha nĩ kũrĩ andũ mahotomagia nginya macira ma mĩciĩ ukona nĩ kũrĩ your brother ũhotomagia cira wakwa ni mũciĩ ndangĩaria nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũka ukona nĩ kũrĩ your sister wendaga gwathana na niwe mũnyinyi niwe nyuithĩtio ũrũrũ wa kũũraga na ũrũrũ wa kũnũha roho wa divine ũihũrĩte thĩinĩ wake niwe controlaga nginya arĩa akũrũ tondũ aciragĩra maũndũ ma waganu Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũiguatha nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira maitũũra-inĩ rĩrĩ nake akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ aya nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira itũũra-inĩ rĩrĩ andũ aya 25 monganaga thĩinĩ wa festival makĩenda kũhotomia cira wa mũhunjia fulani gũgũkwo na nguo ndaihu na itambaya cia bururu cia madivaina nigetha ũhotomerio kĩhoto gĩaku na ũtungata waku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha no thĩinĩ wa andũ aya marahotomia macira thĩinĩ wao kũrĩ andũ maramenyeka
na andũ maroneka ta mena hakiri no matirĩ na hakiri icio tondũ ma brain washirwo meciria nĩ mũndũ mũkoyo gwĩtwo Kadake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ nĩ mahotometio nĩ ngurubu cia mahoya na nĩ mũgwĩtĩkani nani. Na andũ aingĩ gũtirĩ kĩndũ metigĩrĩte ta kũigua nĩ marahoerwo ũru. Ũkakũrĩ niĩ maikia mwaki ngwĩre wote. Niĩ ndingĩtigĩra kũhoerwo ũru. Na nĩ ndamũhe thiri. Ndamwĩra na inyuĩ mũthiĩ mbere ya Ngai mwĩna magũrũ. Na magũrũ manyu ti marĩ nĩ ndutu na moko manyu matirĩ na tũkome. Mwambararie moko na igũrũ mwĩre Ngai ndũgathikĩrĩrie ihoya rĩkũrehwo nĩ Saitani haha akĩhoera rũtha. Ngai nĩ egũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ njĩrĩte Ngai ndũgathikĩrĩrie ihoya. Either rĩrĩa mwana wakwa kana mũtumia wakwa kana andũ aitũ. Ndũkarĩigue Mwathani. Kwĩ hĩndĩ Daudi ahoire ihoya. Rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai ũmwe ahũthĩraga mũno. Wacokire gũkua gĩkuũ gĩa kwĩita. Nĩ kũnjĩra mũthĩnjĩri Ngai ũcio etagwo atĩa? Akĩra Ngai ndagĩra ũũgĩ wa Ahithofel gĩtĩo na kĩene. Tondũ nĩamenyaga mangĩhũthĩra ũũgĩ wa Ahithofeli nĩ megũtobora. Mũriũ nĩ angĩatoborire. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra kwĩrũgamia mbere ya Ngai. Ngai nĩ etereire. Na nĩkĩo wonaga ngĩrirũka. Tondũ niĩ nditũmanaga mbere ya Ngai. Nĩ gwĩtwara ndĩtwaraga. Ngamwĩra nĩ ndoka na ndoka nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndũkareke kĩninwo nĩ wathani wa mũndũ mũka. Ndũkareke kĩninwo nĩ wathani wa mũndũ mũrũme. Ndũkareke kĩninwo. Na ndahoerwo rũtha ndũkaheane. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ ũbatiĩ gũthiĩ mbere ya Ngai. Ũmwĩre ndahoerwo rũtha nĩ my sister in law ndũkaheane. Ndũkaheane rũtha Ngai. Na nĩ ũkũigua rwĩmbo rũu rwarutwo. Ndũkaheane rũtha Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha ũkinye level ĩyo rĩ, he harĩa mũrutanĩtie na Ngai, he harĩa mũtũranĩte na Ngai. Ndakwĩra ndũngimona kũu gũkĩ ũcinũre Ngai. Atĩ wĩtue Musa, atĩ ona Musa nĩ amwĩrire, niĩ ti niĩ ndatũmire andũ magĩo mahu maciarwo. We no nginya ũkorwo hena handũ mũrutanĩtie na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? No nginya mũkorwo mũrĩ handũ mũrutanĩtie na Mwathani. No menye Musa ũyũ kwĩ handũ makinyaga magacira na Ngai. Ngai nake ahiũkĩirwo akera Musa nĩ ngũmanina. Musa kama we horera. Hĩndĩ ĩyo Musa arĩ mũkenu. Kwĩ hĩndĩ ya gũkena, kwĩ hĩndĩ ya kũrakara. Akĩmwĩra nona wanina andũ aya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Tiga gwĩconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ. We Mwathani tiga gwĩconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ. No nginya ũgakorwo nĩ ũikaraga thĩ na mwathi mwega mũkaranĩria. To kũhoya tu kana gũthaithana tu. Ũkama ndĩrenda atĩrĩrĩ, ona nona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Kwĩ hĩndĩ ndĩrahoire kĩgongona kĩa Njetha-inĩ, nĩ ũrĩa kĩanageria gũthinĩkania, ũrĩa kĩanathũrwo. Nginya kĩragwo kwĩ hĩndĩ koimĩte prophecy, tene kĩranunga mai. Ngĩra Ngai ca ũguo tiguo. Ũguo tiguo gĩtiranunga.
Uguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbara cia hitho-inĩ. Mũtumia akĩrũgama akiuga kĩongona gĩkĩ nĩ kĩranunga mai na ndigũgĩthambia rĩngĩ, nĩ kĩanogia, na akiuma agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ca gĩtiranunga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cio nĩ ngai cia kĩoro cia gwaku. Ngai ũrĩa wĩ gũkũ nĩ mũtheru. You have to stand. No nginya ũrũgame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Ngai. No nginya ũrũgame. Ũteithie Ngai. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Strategy ho ya gũkararia gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ 25 na matingiuga matigũkararĩka. Hallelujah. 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 Ahoi mĩhianano nĩ tũkũmakararia. Aya marathugunda kũnina na kũhukia wĩra wa Ngai. Andũ 25 na thĩinĩ wa ũrore ũramenya ũũ. Amen. Niĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia na nĩ wa nene aitũra. No nginya tũgĩe na strategy ya kũng'aũrania Jazania wa Azuri na ndekwĩgũmĩrwo. No kũmwĩra waganu ũcio ũrathugunda wa kũnina wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai ndwĩthira. Ndĩmwĩraga kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Na nĩ Paũlũ werire mũrũ wa ithe witũ Timotheo. Nĩ reke ngwĩre mũrũ wa ithe witũ no nyite haha no nyite wega na ũrũmie. Ngũtũũra hunjagia Ngai. Na ngakua nĩ ũkũrũ. Mũndũ wĩna ũrogi wake aikie rũĩ tene. To Ngai wakwa nĩ Ngai. Na Ngai ndanjarĩirie nĩ arangĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ nũmagĩra kiugo gĩake atĩ ugĩte wona ndakĩria hinya rĩ nginyie mĩaka 80 onawe wakĩria hinya ũkinyie mĩaka 80 na wongongererwo. Amen. Mũtigetigĩre na mũtikaguoyohio nĩ mahoya moru. Tondũ andũ a 25 mathugundĩte ũũru mũtheri. No tondũ nĩ kũrĩ andũ tũratambũra na tũkamenya thĩinĩ wao. Rũgamai wega mweterere Ngai. Jesũ kĩgongona kĩa ma ũroteo na ũrokumio. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Njiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Tondũ waigua tha wĩkaga maũndũ manene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ amũhotanĩre. Tuonane rũcinĩ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria. Bye bye. God bless you.
Mũrata wa Ngai TV. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri